ona igwa ni twatua akahua besa ni ciagaga no riu kuhana uguo tugitua kahua kau besa no irakiaga no reke nguire ona marigo matiakuraga wega gicagi ona kigwa gitiakuraga wega gicagi no hindi o dandikwo wira mamito ni anjiriirie kwendia marigo ona kianjiriria kwendia igwa tondu irio riu ni nyingi guku nyumba na riu no ona irigo ni rigugikura enda mutu akienda maguta no ona riu ona irigo ni rigukura wega ona kigwa ni gigukura wega na muturire ugigithii uguo tugithi na muturire uguo ngiruta wira ngiruta wira niguo riu ndagicokire ndakiruta wira ngibutwo o mundu ni akinyaga handu ngai enda ume handu ni kubutwo butagwo na muthenya wa ngai wakinya no wira waku no athira handu ndukehinyiririe ngikibutwo wira ndabutwo wira ndaikaraga bangai-ini turi ona mwiri twitagwo Salume nigetha uyu wa kaza nake eke atia riu ni na ni arwaru eri keyu ri no aragethi ni riu ni kuingihire besa na riu ri ni twanire ta turemereirwo esa family riu na akorwo ni muragiteithiririo ni arata tondu no kigea na arata mena tha ni muremereirwo riu koguo riu keyu ni rare keyu egoro koguo akanza kwegoro riu kwanza riria acokire kuguerwo bisa erwo murimu ni uriku besa ni cianjiriria riu koguo nie ni twathiaga na atumia angikiama na ni marakeigua ndina my brother na mami makejira muiretu mutumio makejuria ati your brother it cancer eh ni eke uguo eh ni oke athie thibitari ero ndoreti tondu na my father arwarite cancer eh na riu ni anite tagirite eh athonde ku ero ndoreti ni tegetha nditie no etie gwika atia nie twagithire tukiuririria ku ero ndoreti twararire tugithi na my brother tugikinya ero ndoreti ninge my brother akianjiriria guthondeku Wow, nidakugeithia muno mwiroreri wakwa thaini wa mitambo ino ya Jahu Galaxies Jeruthiga TV. Ngugeithia muno na ngunyitie ugeni muno na ngwire ni thank you muno ni gutwenda tondu wacagurire guka guthikiriria andu arĩa moka kwĩitũrũra ngoro ciao gũkũ nĩgetha cinũke cihonu arĩa moka gũkũ makaria mĩũri ĩgatũkenia na ningĩ arĩa moka nĩgetha matuĩke kĩrathimo kũrĩ we na kũrĩ ithuĩ ngai arogocwo mũno rĩu nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni ĩndĩ ĩrĩa tũranyita mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũheana rũgano rwake mwarĩ wa ithe witũ Salome ngwĩre karibu sana niĩ njĩtagwo Pastor Jeruthiga nake mũgeni witũ akĩrĩ haha mwathani arogocwo amen. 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 Karibu sana amen. Hey, no wathiĩ rũgendo no rĩu tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ-rĩ ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri nĩ ndakũgeithia mwĩrorerwa wakwa mwĩroreri wakwa na tuge ngai nĩ mwega na nĩ ngenete mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ gĩgwĩtwo kĩa Jeruthiga nĩ tondũ nĩ gĩthũri-inĩ kĩega rĩngĩ mũndũ nĩ arigagwo ekwĩrutũrũrĩra ũ na rĩu nĩ ũndũ wa ndungata ĩno ya ngai nĩ tũrahota gũka mũndũ akerutũrũra tondũ rĩngĩ ngoro-inĩ nĩ yũragia atĩrĩrĩ no ingĩrutũrũrĩra marĩa ndanagerera nĩgetha angĩkorwo na thĩna ta ũrĩa niĩ ndahĩtũkĩire-rĩ kana akorwo na mĩnyamaro ta ĩrĩa niĩ ndahĩtũkĩire-rĩ nĩ ekũgĩa na hinya na nĩ ekũũmĩrĩria na amenye no egũtoria ta ũrĩa naniĩ nduĩkĩte wa gũtoria tondũ ngai nĩ mwega amen. Amen. Hey. Rĩu rĩ watũkinyĩtie rĩrĩ rũgendo rwaku kuma ũrĩa wothe wagĩũkire nginya nĩ waka kanyũmba ga kĩama watuire nyũmba ĩyo nĩ kĩama tondũ andũ maroka makauga ona niĩ nĩ ngũgita
ona ni niko kura higa genya kajo bokere hoka hoke haka juba dare hoka wa immigration detagia itoku immigration na kururia waka we na twatigire we na rwarugere na hena your brother na your mom na hena handu hau waka wa matwarire kuru maraikara ku riu nie ngai ni anjikira maundu mega tondu ndikiria ndaikaraga Zimmerman hari atanas na andu atanas yone ni moi ni monaga nguite mami na mugongo ngimuruta nja ona ni moi ni moi ndaumaga nja na kahwiritu ya ngamuikariria na riu hau da ngaikaragia mami njaruguo ni rwa muguraga na rege ona andu ni monaga ta ingimuguithia ngikuruka stairs ini ona mami tondu no agikora ona meciria ni ona atatu ngigwa nake akagia nguoya no ndi oku nyumba yo no na riu no ndirake hasurari na ni ondikiri na ratari ni ndaugire ni ndagithire uguo na riu ni ndanjereria kawira kwendagie indo cia huka kuria nyayo na ngagithia na miringiti na leo ni ne dathire ngikiona tubeca tu ningi soka ni dathi yake amakia ya atumia nyama kima getagwo Joy wa na ngithina riu ngeiwa riu ni no mwaka yake kanyumba kau tondu no riu tikuru muno na ngikomberwo ngiri magana meri na nie no ndakionaga kindu no nie tondu ndikiri ndakaringiri ndeciragia ngiri magana matatu ri ona ni ikurikia nyumba iyo kogo nie dakwa ngiricio magana meri na tubeca turia ndina tuo ri nyumba ndiahotire kurika no he mutumia murata wakwa muno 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 tondu mahiga makinya ta mugwanja ri ni twaririe nake na ngimwira nyumba ni remereire akijuria atiriri ngiriga na no riigane ngimwira ino riigane tondu riu nie ndiri ndaka ndona ni mbeca nyingi muno na ngithie na ndi otukiaria nake no mbereini ni ndaugiria atiri mutumia ni anjirire mami arwara kana igwa uru ni ari ndeithagiriria kinya haria ngai ekumutithia riu kuguo nani ni nderire mutumia ucio to ni andeithirie muno atiriri ni tukirikanira mbeca icio ri riria ngahota ni ngahota ngai akandeithia ni ngahota kumuriha kuguo nie riu ni ndaingira mutumia ni anjuria kana ngirigana no riigane ngamwira ngagithingagia kana ndi ndiratiga andu magiaka mafundi magiaka ngagitengera o kabiacara ini gakwa ni mwi mundu agiakirwo ni andu atari ho o uria gugithiaga indo ni ciitagio nyingi muno ni ndagithire uguo na ngai akindeithia na nyumba iyo gigikirwo mabati ndaingiririe uguo igikinya nginya ari iguru ngiaka iria ya kuinama riu na ngimenya riu ri guku nie riu ni tuguka na maitu na ngira ngai ni wega na muthenya ugikinya wa guthama na ngiuka na maitu theini wa nyumba iyo one tari ati akuri iguru gutiari mai mai ni ndahetwo ni mutumia murata akwa ringi gutiri no ni ndagitaru ya tiri na thina ngicoka na dieta septic ndenjire irima ngirwo ngioa device ni andu ngienja irima inene karima kanene na guku thi ngirwo ndigaikie mahiga njoke nyonererie muberethi ho ndirithia turithia kioro magagiikuruka noguo noguo twekire twathia kioro muberethi ugagitwara irima riu oni ndirikanaga irima riu ni riaiurire na tikuiura ni kuhinga muberethi wahingire na muberethi wahinga kioro riu giacokaga na nyumba no ngai ni andeithirie ngita mwanake witagwo Macaria ningi tukienja ringi tukithondeka wega na tugikira muberethi wega undu twahotire guikara tondu riu kuu ndio ndiraikara na mami na ngaikara na muiretu wa wira na tondu ndiahotete gugiaka muno nyumba ino ri karumu karera atuite niko gakioro ri niko twambire kurugira tondu gakirio flati kioro tigithondeke riu ndaingira kuu ri twagithia kioro karumu kau kanyamu kau kanyumba kau ndatigitie gakioro niko twarugagira tugakiruga kioro kiari na hau karumu gakwa tugagithi kioro na muiritu na hau gakwa no turo gicoka gutuika gugithi na mbere na mwiroreri wakwa hindi ona ndira no ndiroha mami daipa mami ito ni no arakirwara tondu riu o uria mundu athiaga kurite
no arathire gwa kihinyirikaga riu ni aragia ni atigire kwaria na ni mundu wa kugarurwo gitanda ukamuga dokagira utuku ngamugarura ni dokagira utuku maita maingi muno tondu angiakomire na mwena umwe na tugigeikara kou tugigeikara mwathani ari omwega ni ndirandika hindi airetu awira ni ndirikara muiretu uria twaingi twathamire nake wetagwo Karo wari mubaruhia ni andigire akiuga ni athikurora ciana ciake kana ni athi ni akinuka kwao ati tondu mwanake wake ni agwite na kibikibi riu ndagitiwo ni muiretu ucio turi turaikara na mami thweri guku riu nie na mwaka ngeikare na mami tondu riu nie ona ugithigwa thairetu awira ri ni akoragwo na thina umwe tondu wa mwira mamu anyu ndagithiaga ni kwa kumugiria kioro ri makauga daipa ni horo wa kugiria mundu kioro ndiehota ukona mundu arega wira ugagietha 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 nginya riria ugakiona mundu mutumia mwega mutumia ukuhota ndegukeirio ngoro ni kioro tugigeikara tugigeikara mamito no arakura mamito no ararwara riu ni ndirahurira mutumia murata wakwa witagwo nyina Asira ngamurira ngamwira riu mami ni arwarire ngi ni anjia kuhema nyina Asira akanjira etha ngari umutware ngakimutwara otigoni tigoni ni kuo kwari na andu akwa na riu ndagikinya kou mami agagitheco macindano agekirwo agekirwo dawa tondu kunywa na kanywa ndehota riu nake muthuri uria wandeithagia kou ri anjiraga ndegutinda agikoma kou thibitari ndimutware gwake itha wa Kamau no ngucokerie ngatho muno ni muthuri wa muiritu wakwa ni tondu akoragwo ndagitari kou tigoni na nierutagira muno tondu ndaheo kawiru chia ndimutware gwake twakinya hau gwake murango-ini niwe woyaga mamita kana akamwambatia stairs akamuingiria nyumba riu koguo tuguikara kou kwa muiritu wakwa kinya riria mami ekuigua wega aigua wega ngacoka ngakimuoya ngagithi gwakwa he muthuri nake wari wa taxi wari muikamba na ni andeithagia muno niwe wanguagira mami na niwe wandwaragina na ringi akanjokeria koguo na ni muthuri ucio ni arariganira ni pasta ha Kasarani ngai amurathime muno tondu ringi ni anguaga na ngari twina mami mami ringi mathina maingi muno na ndataraga ngai aririkane pasta uyu gwitwo ni ngumuririkana na tugigithio na mbere ingiagiire na kabatani ingi ni ndetaga mundu ungi wari na taxi witagwo Karuiru hindi iyo mami ri ririkana ndararia kiugo kiria ndaririe na mami kia mwico no hindi ndamwirire ni nguthi kwenja nduma akinjira ti kwenja nduma ni gukura nduma kiu nikio kiari ndungataga kiugo kia mwico mami kwaria nani ndaririe nani ringi Ayo correct gikuyu. Eh no mami ni arenda kwaria. Ona mugeni oka ni arenda kwaria. No ndangihota kwaria arariguo ciugoiria e kwaria. Okorwo ni arenda kuga wi mwega akariguo kuga wi mwega. Ona andu mangiokire gucera ni urona ni arenda kwaria. Akariganirwo. Akariganirwo ni ciugo iria e kwaria. Akariganirwo riu ri. Ona ndangiariwo ni mwega na riu e kwagia gukurora. No no ndekwaria ũndũ ũcio nĩ ona ingĩamũtigire na mũirĩtu wa wĩra amwĩke ũndũ ndarĩhota kũnjĩra atĩrĩ njĩkirwo na ingĩamũtigire mũirĩtu ndokire rĩu ningĩ ngĩandĩka twaikarire mũno mwaka na mĩeri ĩtano ndiĩ kana nĩ akĩmuoya amũingĩririe guoko gwake huirũtĩa-inĩ guoko ndakorire kũimbĩte ngĩcoka ningĩ ngĩgiria mami mũtwe ngĩkora ena kĩro ndiĩ kana nĩ kũgũthithio gĩtanda mũndũ mũrwaru kĩronda rĩu gĩkĩ nĩ gĩa kũgũthithio ta gĩtanda-inĩ no rĩu ndarigwo kĩronda gĩakiuma kũ rĩu nĩ akinyire andũ niĩ ngĩra atĩrĩrĩ ngĩra ngai niĩ nĩ niĩ ndakuire mami witũ mũciĩ nĩ tondũ wa kwenda gwake ũhe wendo wa kũmwenda tondũ nĩ ingĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire koguo nĩ ndaugire na ngoro yakwa na meciria makwa okorwo nĩ gũkua nguena maitũ niĩ ndirĩthambagĩrio
maito ne muruti wa wira mwathani ne ndaigirira mugo reke ndimuthambagie na ne ndathambirie maito miaka mingi tondu ma tondu man kwe andu akinyire wathi kumuhutia na sisi yake siko sika ukira na ikoma auma wakiro sigiste agatuika wakiro weite leo nie ngirutira wira ucio ngirutira wira ucio ngirutira wira ucio na mami itu agitura akenete jokeria mami itu gatha tondu kwi muthenya umwe o ta uria wi kawaida ni mariaga irio na igathukira nda mami itu ni arire irio na igithuka agithuka nda riu ndio ni aragia ndacoka na thutha nini ndici mamani na mami itu ni aharirwo kioro kingi muno na nie ngiukira utuku ngimugiria ngamuthambia ngamikua o ta uria ngai aturaga muoyo mami itu ndikamurekereria na ndirenda gukwira mwiroriri gwakwa mami ndaumire aite ati tondu wa kurekererio ni uria nie ndamuthambagia ati ma ona ingiaria ndi mbere ya ngai na njarie mbere ya roho mutheru wa ngai ona atumia aria manacera gwakwa ona arata akwa ona andu aitu matire makora mami akenunga mairi ati tondu ni aregire guthambio na gwakwa ndungiamenyire kwina murwaru tondu nie ndari na kio gia kumuthambia na ritwa ria ngai rugocwo tondu ona ingiruta wira ucio andu enyewe no maugaga hi na mami wanyu ni ugeretie guikara nake kwoguo nie ni ndagiragia mami itu kioro giake na leke juge ni damwedete ni dokire ngimwenda tondu ni tuciaritwo turi atatu anakeri na na nietu ni ndiraga na ngoro atiriri mami witu ri ithe ndanjiarire na ngikura mami witu anjiraga anjiara anjiarite itari mukinyu na hede yo anjiara itari mukinyu ri makiona na akeru uria mundu akigea mwana makiona njogu ni iregire kuma kuguo ni tondu ni ndirona ndironeka ta ndi muoyo ri ndaigirwo haria gitanda gitanda-ini maguru-ini nigetha na riu matiraera ndi muoyo na riu nigetha mami witu ri acaririo uria gutwarwo thibitari ni mwe those days gutiari ngari kuguo mami itu o athondekeirwo gatanda karia gakuohwo akuo nako nigetha gumirio kinya haria he ngari ngigitwarwo o hindi wagiatherwo kiria gikumutwara thibitari kia mburi to niguo aria rugano ruu niguo maiguire kana karira haria gekuigitwo haria gitanda ndarira ndarira makimenya ndi muoyo ngikioywo tugithikia mbuu na mami witu agithondekwo njogu kiuma na nie ngirindwo ndarindwo mami ni agaikarire nani niguo riu anjiraga onae mutumia ungi wakwa njuguna wa kabuti maitu wakwa njuguna wa kabuti anjiraga kabui nie no ndiitikagia nwe tondu wari kanyamu kana kanini muno na riu niwe ngai amurathime tondu ni aregite kuhuruka agagitheka riu mami itu ni aikarire kiambu na agikiuma kiambu na agituika wa kundera na nikio nie nginyaniirie hau nginyaniirie hamwe na ngai wakwa riu niwe wakwiraga twihaa niwe urakwa ni mami anjiraga nie na ni nderagwo ni andu agwitu ni moi nie ndaciarirwo ndi munini muno na ni manjiraga nda riu ona ndaigitwo haria kianda wa maguru tondu moi ni nguire kuoguo nie njugaga ndi mbeu ya ngai na ingiuga ndi mbeu ya ngai ndingihenania tondu haria nyumite ni hanene riu ni nwona ni ndeyuranagia atiri maitu anderire na hinya angikorwo ndari wa kurindwo ri na ni nie uyu nginyite hau ri ingirekereria maitu witu atia murata akwa murata wa mwathani utiramakania uria warerirwo ni aciari aku kuramakania wendo uria ngai angikira thiini wa ngoro-ini yaku utuike wa kwenda mamu wanyu na angikorwo ndumwendete uthii umwinyihirie no mwende nigetha ngai atuike wa gugwika wega na nigetha ngai atuike wa gukurathima tondu ndionire athara ya guikara na mamito nie ndaugire ni anderire na ni ndeke ndimurere o ta uria muiguaga
ate ukururiraga withi na maniguo ukururiraga withi tondu manuani ru ni akurire babani ru ni akurire we ni wabage ru ni gukoro kimurora na ni wagereirwo ni gukoro omunyitireire ate ona kumukua na mugongo no mukue ni nguete mami muno ona bisa dena sio nguete mami ito na mugongo takana na ngamwana sukana sukaidi ondu ramuiganira kugu ni ndetha agicuka kinene ngakuwa mami imetwa ge ikara ko kuria ndathamira na ni njuge ngai ni mwega tondu riu ni ndiramuruta ni ndamuru ni ndanjia kumuruta nja na riu ni ndirakiuma nake nja ngakimuikariria hurutia ungirora wirutia yakwa ya mami ndohereire gitamba ya ha gigoka gigakiraniria niguo aina mirira oguo ndakae kugwa tondu riu ni anjiriirie uria atumia makura akanjiriria gwika oguo diene na afsire kuno ngai wina rigu akiumire rigu ajagia kuinia mutu uri andu majagia kuinia mutu ona hindi onderago ni andu moka kumuona magecigia ni kuinaraina makaja mamua ni no kuinaraina ngamwira ngamera ti kuinaraina araina ni mutwa ni rigu no ndwi no ukuru no pati ukuru rigu ni twagikarire na mami uguo na rigu ku rigu ni thamire ni kwega tondu nyumba ya mundu dikihana ya gukombora ona koro ndoka kuri ona mathina maingi ringi muiretu awira ni aragitigaira ngagitigwo na mami kuu na nokwo mwirore wa derwa kwa daugire muiretu awira atigire mami mami hau ndie kana ni daugire oguku ndanamira he muiretu wetagwo Masi mugithi ndie kana ari mugithi kana ari mugithi datigero doka dadika muiretu ucio ni arutire mweri wa mbere na wa keri na ni ajiraga ni ahikite gwiciria ni maraniirie na murume agitueka ni egucoka kwi murume na tawae ni ndamunengerete ngiri inya ngatigia magana mana no muiretu ni arabanga uria ekura no nie ndiramenya kuguo nie ndaroka guthi tondu no ndiragithi wira ri datiga mami ndakimatiga nake ri nie ndi uria gwathire na mbere tondu nie ngeino kahwaini o ta uria kawaida ngigiuka ngihura hura kangiti ndonire ndi kagui ngoragwo nako kagui ni ko ingiokire ngiti ni kagui ni gokaga gagatengera ngiti ni gagathi ni karonia muiretu aira ndi ngiti-ini no nie gagatengera gagathie na nyumba gagacoka ngiuria atiriri kai muiretu uyu wa wira atakiri kuo kathire ku niguo ndaikirie guoko ngiti uria rugano ruu tiri uria rwa morini riu ni morini ucio morini uri watigire mami yagwite riu niguo ndaikirie guoko ngiona gutiri ngiti tihinge ngicoka guthi nyumba ngiona thitima tinjakie ngiuria kaguthiri atia ngiakia thitima ngicoka kurora haria mami akoma gitiini ndiramuona kumbe mami agwite gitiini mwe maguru me gitiini mutwe withi nio ndaugire ndakorire riu aimbite mutwe nyaka nginya kirwara kironda kironda na kiona ndina kio mwe ndina bisi o mwe rorerwa ya miaka mingi etigo ndakiugire uria ndagithire thibitari na ngigithondekerwo na riu hau mwiroreru wakwa mundu akirera agiikara na murwaru akoragwo na mathina maingi ni urumagwo ni wigagiriro igenyo ona ukoragwo magerio-ini tondu ngai ni arenda gukugeria na wahituka kigerio kiu ngai no egukuonekanira riu koguo niiri ni ndahunjagia ngari-ini tondu ndikiri o muhunjia evangelist tondu riria ngai ekira kaundu thiini wakwa mwiroriri wakwa ona andu agithurai aruka gina asani badi mano na ngihunjia na ndiahunjagia ngetia muhothi ni ndokiraga ona maitu hindi o ndokite ni ndahunjagia mundu tia muciari waku nigetha matuko maku maingihe magutura guku thiini uhetwo ni ngai ni ndaragia maundu macio muno na ngai angeririe na igerio riu tondu njiraga andu tia muciari waku ri angeririe na kundehera maitu arore kana no uhote guikara nake nigetha uhoro uria ahunjagia kana no ndi uhote tondu ngai akugeragia na uria we waragia niguo mwiroreri niguo mwiroreri wakwa ugikorwo tai na witikio undu uria witikitie kana undu uria waragia niguo ngai akugeragia naguo na akugeria naguo wona wahituka kigeranio kiu ugatuika wa gutoria
Lure, you ben raikarari. Muraikara mami wanyu na your brother. Na my brother Diana ne Diana ni horo ago koma sentimere ona gukoma gatundu na kirifayo keyu na keyu ri rinyu ku egutweka ni kwarithia kliniki na mwerero ri wakwa tugigithi keyu no keyu dagegerire tondu twambire gutumwo bisa na guku gwita go medihir bisa nyinge muno riu ni tumenyire ni cancer na twa tumwo bisa ri tugagicokia keyu keyu twagicokia ri etoka kero nige kayo mwe mayaga mudu matuko maingi muno murwaru murwaru ni arwarire no arehe ona wiki igire ona kaheo akaheo nginya mweri riu nie ni twagithire agurwo bisa icio ake na ni kansari twakirirwo turute besa turende kana besa besa imwe siari nige muno ni taigana ria 50 niguo riu akianjiririe guthondeko na to ona to aruta to ne mogo keruta hi murute kiria mwena kyo ukombe ni ririkana mutumia ore arukanyo nyumba ni yari kire ru we dimweraga uhoro wa my brother tondu dangikihota kundeithiria my brother na ninje kiatia na hindi ona wira ri nona ni urarema ri my brother ndegucokana gicagito ndari mundu araikara nake my brother ni kuo mari my brother ucio mwena mutumia yake mutumia my brother no mutumia my brother lirikana dari kuo ni abite kuthie miaka mingi kugo my brother one ki, na hari hakuire na kliniki ino ri ni hakwa tondu dikire bypass kugo my brother auma thibitari arokagwa waku my brother ni ajereria guthondeko na riu tuguikara nake guikara nake nie na jikare na maitu ewe ya ni arwaru eri tondu my brother de hota guthigicagi eni riu hau no twakinyetie your brother na your mom riu ne maikira ne mabiria gwikira ne maikara gwako na riu tugicoka riu ni ugutuheru rugano riu rugendo riu nigetha tumenye atiriri ugwikara ati anarwaru aya eri nyumba na ni hotu wakinyetie na mwiroro ni ngwenda gucokeria ngatho muno na ni tondu wa guikara oro hau ngwiraga tuheaga andu matu maitho emotions kila kitu ukahotha hari mundu hindi iria oka nigetha mundu ucio ainuke ari muhonu na undu ucio niguo wikaga wega muno we ni tondu wa guteithiriria riria uikarite hau andu aria mandikaga messages text hari thiini wa comment section ukaririria mundu ucio ukamwandikira thank you muno muno ni ngoretwo ngiona message so encouraging kuma kuri andu aria matwiroragira ngombo na ngondo thiothe handu ya aruma ngwire ni wega muno na ni ngwenda gucokeria ngatho pia andu aria marugamaga hamwe na ithui magoka mundu akuite kamutu makarehe ni tondu andu aria mokaga guku matiri na gia kuria matiri na gia kunywa matiri na gathabuni matiri na gacumbi matiri na gacukari tugake marathima na kiria inyui kana kiria ithui tukuhota na ngai witu aromurathima muno ni turugamagirwo muno muno guku ni andu metagwo Penan Digital. Penan Digital ni andu mafundithagia andu akuru andu ethi andu akirathigia gatagati kuruta wira na thimu wakahinda gaka ni makoretwo makibundithania kindu gitagwo forex trading ukonio uria ukwendia na kugura currencies online wakiendia na ugakithukuma na ugagithondeka kabaita riu namba yao ya thimu ni 0707037795 ni wega utengere riu mena ofa kurarihagio $300 riu irarihio $150 na otoguo urona posteo $150 no muno muno uge woya namba kuma guku kwa Jahu Galaxies 0707037795 na no support mudu athome na guthoma kumenyaga koskau tiuru wina omenyo ukirite mudu utari
leure dukira katuke ni wega. Wonderful. Nituwasokeraria mwiroreri wa Chahu TV. Karibu sana. Twina mwari wa ithe witu Salome. Na rau rugano rwake ni ta hindi rwathi rau rukiritohete. Mwari wa ithe witu. Ati andu wimeri rau arwaru nyumba. Rau nona my brother dangi agithire gicagi okagwakwa. Rau uria mundu agiaka kamucii ni akoragwo na gathito ga kuiga tuindo ri. Tondu riu ndari na gathito kanyumba kanini gathito ga kuiga tuindo ga tumabati kau niko ndathondekire my brother ima riu ni mwaga tundu na nitwayo kliniki rifaro na kirwo ndagatwaru kundu kungi nitwayo kliniki rifaro ugu ithwe turiumaga au marifaro ri kanyumba gaka niko ndaigire gitanda kau nikuwe gwika atia kau nikuwe gukoma nigetha tugithie thithi ahurwo bica riu arauma thibitari agoka gwakwa nake mami witu ri tutikire nake nyumba ri anene gakanyumba gakaru tukomaga nake kuguo riu nidakinya na arwaru eri na hindi ino nindera my brother asa nie riu ndikunoga uria ndurite nogete no mwaka riu mundeithiririe muru wa Joni tondu riu nie ni ona ni ngugikua ni kunoga ngimwira hihi no mwaka mundeithie hindi iyo ndukariganirwo ndungata ngai na mwirorerwa riu nie ndina arwaru eri na ni muiritu wakwa ona muthuri wake ona arata meo tondu ona arata no marakindeithiriria ona riu my brother ri riu nake nianga niendete muru wa nyina muno riu nianyingirira kuguo riria my brother arathii medihiru ri my brother ni aroka tene muno na ciana ciake ari akeri umwe witagwo Cege na uria ungi witagwo Jimmy riu tondu nindiramuria ndiri kihote ri ndiri kihota riu mami na ndikuhota my brother riu magagiuka na my brother magoka na ciana ciake ni akiri na muiritu witagwo Eunice Nyambura riu nitwanjia gutaithaniriria riu ni undu wa my brother magakimwoya ni mamutwara medihiru kiria giothe kirendekana ri ni wona riu nituragiteithania na ndukariganirwo mwirorerwa hindi iyo ndutaga o wira wa kururia indo no ngai no ni anjiguiriire tha muno na ni anyendire muno diaper cia mami itiraga ona no turagithie uguo riu nitwanjiriirie uria andu mahothanagia tubeca mukaruta iria mukuhota iria mwaremwo mugagiikara uguo mugagikomba ni mugukomba nigetha uyu wa kaca nake eke atia riu ni arwaru eri keiu ri no aragithie riu ni kuingihire mbeca na riu ri ni tuhanire ta turemereirwo esa famiri riu na akorwo ni muragiteithiririo ni arata tondu no kigea na arata mena tha ni muremereirwo riu koguo riu keiu ni rari keiu igoro koguo akanza kwigoro riu kwanza riria acokire koguo erwo bisa erwo murimu ni uriku mbeca ni cianjiriria riu koguo nie ni twathiaga na atumia ngikiama na ni marakiigua ndina my brother na mami makijira muiretu mutumio makijuria ati your brother it kansa e ni eke uguo e ni oke athie thibitari ero ndoreti tondu na my father arwarite kansa e na riu ni anite tagirite e athonde ku ero ndoreti ni tegetha nditie no etie gwika atia nie twagithire tukiuririria ku ero ndoreti twararire tugithi na my brother tugikinya ero ndoreti ninge my brother akianjiriria guthondeku no reke ngwire mwiroreri mundu wari stage 4 riu ni aroka ni araria gwakwa ngathingara ngagura tumatunda ngathingara ngamurugira curu riu ningeiri arwaru eri ndiramarugira curu eri mami akinyua curu tondu ndagiraga mutu wa curu ndaguraga mutumia uria witagwo Njeri wa Uji ucuru wa calcium na hau wa Njeri wa Uji ri my brother ni athiaga akanyua gikombe gia kigwa kigwa gitukanitio hau wa Njeri wa Uji ni akoragwo na indo ciothe nawe ugathiririe Njeri wa Uji kamwe na ndimu ri ni
tu akiawe. Atiri uroka kuga kwa jeri wa uji kuino shuru wa calcium. Kuino shuru we ugeda ku wina madhina maki mwiri, wina matuda, adhuli yana me madhina ma. Ati ushurushi uwode, ajeri wa uji ni tada. Ajeri wa uji ni yonada. Ajeri wa uji ni yonada joi. Nitadi vitari. Noni airetu wakea weira. Noni nga jeri wa uji aliheka nyamu. Dilaku wera jeri wa uji. Ni airetu wakea weira. Amase uliolaru taweira. Ginyo ulamago wakea no. Amase. Na Esther. Dukeriku. Jeri wa uji akora kuhage dhurai. Oh. Hage tarasa inegea githurai re. Githurai kia 44. Githurai kia 44 re. Hau kwa mea ni kuwa ruga akora kwa. Hau. Nena haa ni kezehi ya eta kwa SN loji re. Na hono wa igete kwa uji. Noni yeko liyo. Nena kasarani, nena mirema. Nieko wanadiko we. Nioko, nioko tumetuwa ni jeri. Noni yonadiko we kwa mirema. Niejo we hau wa jeri. Hau wa mea. Tono ni hondera kama ibrada atere. Todo dogeo takugura masini isi ya kutia igwa na keruma na ke isio. Isio reu nedera kama ibrada atereere. Odi uniaga rage ya naka ahinya. Todo kore la todo niaga ruliru mara reu gilio itidara atahika. Reu niaga hota korea na niarare okaura gali ya jeri wa uji. Akani wa kegu wa getu kanetio na idosi ya kio. Na ni udu wadu wala mage konaga komenti hau. Jeri wa uji ni murata wa kwa muno. Kogo kumugwe ta hatiri na dhe nikikyo kikeno kia kwa muno. Okay. Jeri wa uji ni murata. Aga idhike. Aga idhika jeri o hale yore. Asante. Na ni dako ga idhia jeri wa uji no dojoe. No nye ni joe haku muno. Kinyo dage ken oneno no dhiyaga. Kogo no urikomed mudo we na muruwaru. Nienda agora gasuru wa weta go akashia na mwiretu ucio niwe gutukania indo dage thiga kirirwo ona ni hari njugukaranga ni athega nginya njugukaranga njugukaranga ri igathio vitana etago atia nyamweno akuhaka migate njugukaranga ya thio ri atuika mutu batana ati ni daguraga ngekirira mami ucuru ini Nona, rio ushuru ndirarugare, noguo my brother egwika atia. No ukire otuveza to gatondu nuthu makire uri amendagia no ngai ni andathimaga nacio. Na noga ndiko fatara gukora tuveza. Tondu riri ushuru ucio ndu mutu ucio ndu ni wandweri ri. Oh yani oh ti kuga urauga ajeri kamu no ma koke gwe mutu wiki wiki ko gwe ah ko gwe ti kugora uga kwa jeri ati siringi igire mutu ucio kwa jeri ndwe ndogo kigora otori ogithire kugura kibau sawa haya riu tuire ni uragura wagura uragura mutu kuri riu gagura ajeri gakirugira mami na gagikira okoro ni njugukaranga icio no njugukaranga ri ni ire hinya wa mwiri okoro mundu ndarahota kuri ari wekira ucuru ini ri Ilana katari ilio waria. Oh, ee. Eo getuka nilio na rune matuka nagia ya gamuno. Wano gethia uwaje tone gyo naga. Usorosio tuka nagio na motu. Utukureka, ututigete kilo uwa. Aya, nidaki. Jere niaga adhiri ilio muno uku. Ai. Hii, aha, liu, he. Lewe watu kanagio ngo nige ndari sikike tari eh ni tondu riu nuona my brother dara ona kuria gatondu auma thie tari dagitari uri wa muthondekire ni onire athirite muno akimuria uyi my brother ko tarakiriaga riria iguire atwaro ndire ona dagitari ucio nyambe ngucokerie ngatho dagitari David tondu onerire arwaru tarehe irio muthuri yo ambe arume dagitari rathimo muno e wa gatundu my brother ni adia korea hei yo iria riwa hingirwo hei yo iria ero dakarie riu ni ngiru ni aingirwo nginya nyama ndero no ndimuheire gathamaki kana ndimuhe nyama ya nguku no guo gutira makania tondu mwiri wake no urathio kigia hinya na riu ni acenjia kliniki ni are makuria keyu Ona negeire runa thire muingi muno. Ona akoro my brother ni arandeithereria na uri ahi wake hutio kugwito mucie na arata. Nuona riu niajereria ningi guthiero ndoreti. Na thie wega muno mwirorerwa. Tondu Ngai niwe wigitumikire giatumire we uciarwo na brother icio ciaku.
nigetha ni amenyaga he andu mugateithania riu uhoro wi ha mamito ithe twaretindika akurire riu mamito ni hinda riake ni riakinya ri hakuwe muno na riu my brother ni arauma kuria kanyumba kare agoka magaikara na mami no mami de kumwareria aretinda murorete initie mutwe no na ni erune mareka ni rahinya riu mami ri ni twakinya dithemba dithemba ri muri takajuria kiuria your mom aikara rete your brother my me with your brother will change my brother dare hurio tienio na riu ni arathiagirite nyarate betebea ni agirite kaza yanagia mundu muno riu na ni aragira na makuria agokaga ikara he maitu no na nakironda kianda ri giki agarurirwo mara ni kihonu no tikuhona undu angitengera no ni arokona maitu agagikarira hurio tia yake nake agagikarira magakiarangia riu ni mweri wa dithemba mweri wa dithemba niguo riu uhoro wokire gutira makania ni mbeca iria huthirite na gutira makania maundu maria mahanikite riu mweri wa dithemba niguo wari muru niguo mami riu ahinyiririka no kai no ndirake muthambia I kwero cini rumwe ni ndokirire na ngimuthambia na hede no dena muiretu wa wira ngiukira ngimuthambia ngihura mathugumo make ngira mutumia era ruga irio ciake tondu nie ni ndirenda guthie gikomba kumwethera tuthogithi mutumia mukuru aenda gwa gukorwo na tuthogithi na hede yo kimwe irio to ni ageitikagirwo ri ni endaga tutamba ya tatu tufida dare na tuinge muno mwirorerwa riu no mwaka ni ndirona thogithi mami ni iregeraga ni kuhurwo na mai mahiu ni nguthi gwethera mami tuthogithi ngikira mutumia era ruga irio I tondu ni ndamuthambia na ni ndahura indo ciake we na urathio gwika atia hindi yo twaikara na mutumia uretwo Esther hindi yo nake my brother ni aanire ta araigua wega riu ona ni arathigicagia agaikara wiki thiku igiri I tondu kamwire kena inya ona ni araikara ona wiki igiri nia itondu guku gwakwa ni egukinoga no hindi ya kliniki ningi agoka agaikara tugakimwethera mbeca agathii kliniki riu araheo ndawa cia miti na riu ni hari uria turacitukania niu ni agirire riu ona ni aroka agaikara ni agathiicagia agaikara wiki igiri no ri mutumia ni ndamwira atiriri riu no kuhio kuhe mami irio to cai ni ndatiganywa no kumuyo kumuhe irio na ngitengera gikomba mwirorera wakwa ndatengera gikomba ri mwiroreri wakwa ri nie ndahurirwo thimu ni mutumia uretwo Esther hau niho toro wakwa riu ndaiguire ni wacoka na thutha biu ngihuo ni mutumia ira akinjira atiriri mama nduta fanya haraka ukuje ni kama soso anashindwo na kufumua nani ndiikombari ona kiria nguguraga nderirie ucio to ni andu makinjwo mimi nimeambio sai mami anashindwo na kufumua na ni kuhana hata kuraura kuguo nie ndaumire hau na ihenya muno ngikora andu aa magiragiria andu iratu akienda kuingiriria ngiria iratu ona ngimuhituka na mwiroreri wakwa hau ni ndahurira thimu mutumia witagwo nyina wa murithi mutumia endagia mbao na ngai arathime nyina wa murithi muno etagwo kamwa no yetagwo nyina wa murithi ni ndamuhurira thimu kamwa ni tiba mendagia mbao magakihe ritwa ritagwo kama tiba na mutumia uyu witagwo nyina wa murithi ri ni murata wakwa to ni ndirakigura to indo tugikimenya gituika murata na ni murata mwega ni aguriire mami daipa muno nyina wa murithi ngai akurathime na nyina wa murithi ni waguragira mami itu marenge muno ngai akurathime na ukareera mami nginya mababai wanagitira marenge ngai akurathime ona mami wa na mutumanira daipa kugu nie ndahurira nyina wa murithi ndamwira ati nyina wa murithi ikoguo uikuruke kuguo kwa to ndaigua mami ndarahota gwika atia kuhihia ingikauma gikomba ngicoka ngira mutumia witagwo nyina wa Franco na toto ni murata akwa twaturite tuthiite kanitha nake ngimwira nyina wa Franco tengera mucii gwitu
ndiraigwa kaira nginyeta ndiko bai ndiigwa mami ndarahota gwika atia kuhihia no reke nguire ndugata ya ngai ndakorire nisani ya githurai kuma gikobetigitie mundu umwe kwogo nie ndaikara thi ngari no guka no gukura yekiri atia yakurire kwogo nie ndakinyi ona ndaika thate itiathirire tondu gutikire na jamu riari thaini ria tha kenda kwogo ndakinyire mucii na ihenya muno na ngithie ngihura ngihingurirwo nie ma ngiuria mutumio waira niki mami akinjira murore ndaingira ndarora mami mami witu ndakorire niakua niakuire na irio iria ekuheagwo ni mutumia mutumia ni aremirwo ni amukomirio ona irio icio ciuire kanua ni undu muritu muno hau ni ho riu ndonire mami witu ri no mwaka ndimurute irio kanua na ni ndirarira ngiuria ngai mami witu huruka oro ngira mutumia wa wira atiriri ikoguo Esther twareka cuku gaka twamuthambagiria arikia kuria tukamugiria na tutambaya ngimwira koguo ri na ni tutiagaga mai ma kibuyu kinene ndari na kibuyu kinene ni twekiraga mai mahiu thamos koguo ngimwira mai ma me thamos undaherie na gatambaya ngai na tutamba tu softi hindi wamenya nake ni ahurukire ni ndakimurora na stress yau ni yo ciajia ndamurora ngimukomia ega ni ndareherwo riu gatamba na kasuku na mai mahiu mwirorerwa ndarutire mami irio icio kanue mukuo ngimuruta irio ngimuruta irio igethira kanue ngicoka ngira kanya gatamba karia ngira mutumia uria ndehera mai mega ndehera gatamba kangi ndingimenya hinya ucio waumire ku no ngai ui ni tondu ni ndendete mami na ndirenda gukuria kana ni wendete mami wanyu kana baba wanyu akindehera gatamba riu kangi ni gaka ka mbere riu ni kaiyurite mairio akindehera niki kangi ngigiria mami wega ngicoka ngimurihura uthio ngimuhaka maguta tondu nie maguta ndiagaga ma arimi arimis ni njega muno arimis is the best ya mundu murwaru nimo ndaturire hakete mami kinya ndamuthambia nimo ndamutonaga na guku tubaba turia mami aninite twa arimi tutingitarika tondu mami ndaumire agite kironda na guku thutha no kiu kiumite kuguru kwogo nie ndaruta mami irio ciake kanua ngimwaka maguta ririkana mwiroreri wakwa ni ngutigite ndamuthambia kwoguo na njuire yake ti njuru kwoguo ndamugirie uthio akuite o uguo ndamukomirie o wega o uria mundu akomagio ngimutambirukia moko ngimukomia o hindi o ndagiikarite athamitie kanua athamitie o hanina ndirenda athamie ndirenda atumie ega kwoguo nake mutumia witagwo nyina ya muriithi ni akorwo nginyire mbere yao ona Franco nginyire mbere yake kwoguo nie ndirenda mami itu akome athamitie kanua kwoguo nie ni ndageragia gwika atia kumutindika kumunyita ndagathamie kanua niguo mutumia uyu witagwo nyina ya Franco ngai akurathime mena nyina ya muriithi twa majerire tiga kumunyita eke tumwohe gitamba gatamba ya wona ahoguo ri ni nuona ndakuhota gwathamia na mami itu kanua gagiikara wega
Eure to ni mutheru ri. Na ni mwega niguo riu ndetire ndahuriria my brother. Ngimera magiuke mami ni ahuruka. Na ni my brother oyu ona oyu riu tondu ni akihona onaga ni inukaga. Magigiuka na ihenya. Thank you Pastor Musebi ni wandeithiririe kunjikira hinya. Ona muthuri wetagwo Kimarwa itura riu niokire na makinjikira hinya arata riu ni majia guka ona my brother ni moka na ni makinjira riu tu ukwenda atia ngimera nie ndirenda mamitu tumuige rifaro ino yake iyu makinjira rifaro na ni guo igoro ngimera ndiri goro jikarita nake miaka mugwanja riu ni hindi ngure moniwe arata ria maturite mandeithitie na my cousin umwe wetagwo Stephen Karugu ngai akurathime noyo my cousin unge nake riu ni anjiriirie ni ndaugire ni andu magira ndaipa koguo nditi ni athiete thirite jenga ngira my brother ndiratuire nake tokuremwo tukuremwo ni kumurihira thibitari ya rifaro no mwiroreri wakwa hindi iyo ndiraiga uguo nie gwakwa kwari na siringi gutiare na besa no ni ndamenya mami ona ndamuiga rifaro ngai mwega ni akaringa ciama no my brother marona besa iria ikurutwo na itirutagwo nyingi mundu aku ati besa nyingi no ni guo my brother maugire aikarite miaka miingi muno reke tukamuige gwitu kigumo mocari na tung'eng'anite hau ni to ndirenda iguo ku ndameraga ithe ti ni ndurite nake mutikireke ona riu nguwe murigo wake tondu mwiroreri wakwa hari o tu maundu ndahitukiire tuingi muno ndina mami ndiiki ni njue ringi ni ureyuria kai taragweta andu aitu niki no nie mwiroreri wakwa ngwirire ndari na buratha igiri uyu murwaru kansa no yu ungi gicagi no ni anjiriirie kundeithia riu hindi ya my brother no my brother uyu mukuru kungira ni aiguaga uu tondu ndakuire mami na noe mwana uria mukuru nu guikara na nyina no na ni ndakua mami ni undu wa gwika atia wa kurwara na ni hondokire kumenya mwiroreri wakwa he gitumi kiria giatumire ndege kuhika kana ndege kuhikio tondu ko ni ndahikirio mami witu miaka mugwanja ndingiikarire nake ona wira ucio ndamurutiire ndingiamurutiire riu enu anjuragia ndaregire kuhika niki ngikwira ni hari gitumi tondu gutiri undu urigaga ngai na gutiri undu wikiriga na gutiri njira ciothe ugeraga ngai atoi gutiri handu gutiri mukuru atoi mathina maria uhitukagira na ni amenyaga we ugaikara ona uyu ugaikara koguo nie ko ni ndahikite ndungata ya ngai ndingiaikarire na mami mami itu anagi akuite tene no tondu ngai nake mami itu ndari munegeni ona andu aitura riakwa ni moya akia moria mami ndari haro na nikio ngai na atarekire na akiagieke ngimurora wega ta kana akwa ndamunyitaga o ta mwana ndanyitaga mami ta we urie mwiroreri wakwa kuma muthenya uria ndarutire mami mucii kinya muthenya ucio akugire ngimuruta mucii ndamurutire na ndaipa na gutiri hindi agire ndaipa iyo na gutiri hindi tiga hindi mwakomire atari ndaipa ngimwona gitangari tondu riu ningi ni hinyiririkiire na ringi ndiri ndaipa ngigita cuka ciakwa ni ndendagia macuka ngitinangia cuka no mami ndahotire guikara na cuka ucio ndiarerire tondu cuka wathugumirwo ni uheaga ndungiiganania ndaipa na cuka na gitambaya gitambaya ungithumira nikiheaga no ndaipa ndiheaga tondu ni nyuaga mai koguo tiga muthenya umwe na ngira mwathani ndukareke ngiike na ni ndaheagwo ndaipa ringi mundu ni ari na murwaru agitigia ndaipa akanjira ndakurehera ndaipa miaka mugwanja ngai anjirire ni miaka ya thina tere yarĩirwo nĩ ciana cia Isiraeli Misiri gũkĩgĩa mĩaka mũgwanja ya thĩna no nĩ gũgũcoka gũke mĩaka ĩngĩ mũgwanja ya bũthi bũthi nĩ kuga atĩa ngai nĩ agatũma hurũke mĩnoga ĩrĩa njĩkĩte atĩa koguo ĩ mwĩroreri wakwa ĩ andũ matigaga aciari ao nĩ tondũ wa mathĩna no reke ngwarĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ
kuma umuthi tanjiriria gucugurika na mami waku na ni ukariganirwo thina uria wariire kwoguo ri ni wina mami mami wanyu ni ahuruka riu ni ahuruka brother uyu nge ruga mari weterera ni moka ni ainukire gicagi etondo ni miaraigwa egega na riguri ri ndamahurira ni moka na my brother eri ni moka na muiretu akwa ni oka o Joyce Fine Duta niwe dakwite nani amwendete muno leo ni twa ni twa kiwithania na gwatuike gutwarwo kigumo mocari sorry na twa twara mami kigumo mocari no no na ni ngugia na stress ni wona ga stress ga gukuruta wirocio na tugikiga mami to mocari na ngai ni mwega mwiroreri wakwa na murata wa mwathani tondu kuma hindi yo mami witu na nyambe jokie ngatho muno we mwiroreri wakwa jokerie mutumia witagwo Wambui ndimwitaga Wambui wa Amerika kana Germany Wambui riria mwokire gwakwa mwina muturi uria muthigari wa Nyayo House Nwa kuire murigo wa mami na nyambe njuge ni nguriganeirwo Wambui witu we gwitaga my sister Wambui uyu ni andu magira 15 o mweri Ni agutumagira Ni andu magira 15 o mweri Hidiyo Mami emurwaru na riria hana nake taraga no ekwihinyiriria mweri umwe wathira uyu ngi ni akandumira tondu mwiroreri wakwa 15 na ni uragura ndawa na uyu ngi nake haha ni wona ni nditi na ndirathi wira ni turaria ni turanywa na Nairobi ni mugunda utahandagwo etigwo mwiroreri ndungata ya ngai ndetigwo ni muraria ni muranywa hindi iyo ndatumirwo ngiri icio 15 na ndaikaraga thikũ ithatũ wiki igĩrĩ itarĩ ndathi wĩra na ngakena ndĩna mami tondũ hĩndĩ ĩyo kwĩna irio kamũtu kena haha agwithĩti hega na rĩngĩ ndĩna mũirĩtu aĩ Wambui ngwĩraga nĩ wathondekire onae mũtũrĩre wakwa mwĩna Esther nyina acira na arata akwa othe tondũ ndionete gũtiganĩrio iyo na korwo mbeca nĩ tũkĩgĩire na mathirĩ nĩ ma wa ndakuyu horo wa your brother rĩu nĩho ndĩrenda gũkũ wa njĩra atĩrĩrĩ abotigio ũguo eroreria manjĩraga atĩrĩrĩ he ndĩ ndorĩtie mũndũ ũngĩ ũguo eroreria makandĩka atĩrĩrĩ ĩni ĩni mũgeni witũ nĩ wamwĩra wega tondũ nĩ ateng'eragia andũ mũno rĩu thiĩ ndĩmatwaraga kahora na nĩ ma nĩgetha mũndũ ariĩ kira kitu akiuma gũkũ akainũka anogokete ndũkariganĩrwo onawe ũngĩenda gũka gũkũ kwa Jahu Galaxies no ũke na no ũke wĩitũrũre kana ũke ũrehe kĩrathimo gĩaku kana ũke ũrehe rĩngĩ nĩ kũrĩ na twana ũngĩenda tũrathime tũrehe tũkuo twaku ũrehe tũboco twaku gacukari gaku kamũcere gaku mũndũ ũgwĩtwo wacira namba ya thimũ ya gũkũ nĩ 0704-774-774 0704-774-774 wa urathimu oyo nirecho ni ukwamukira uteithio waku ni turacoka thutha ndagika itari coho